cia tumia ya no kama idia gitio gukirigithania na hau kabere riria maturaga mathinekanitio ni unduire. Inooro FM de county ya Laikipia gitagwo Githui wa Wairimu. Na kwa kaunti ya Kajiado aikari makiria magire 10 kuma mwena wa Masimba nimabonekete na tafarira ya mai mwena ucio na iria kurikirira kwa ukinyanirio ni uteithio kuma kuri bengi nene unyitaniri na thirikari ya kaunti yo. Aikari maugite riu ni mekunyamarorwo murigo muritu kuona maratumaga thafarira ya gucaria mai na oho mai maria mona marahuthagira hamwe na nyamu cia githaka. Mradi ambao tunasema kuwa ni mzuri zaidi, unaweza kufenziwa vizuri, unaweza kulinda ile na spring protection kwa kizungu, na lingine wananchi waweze kupata maji kiosk. Itaweza vile vile kuwapatia watu hapa kazi, kwani kuna watoto ambao watakuwa nauza hizi kiosk. Ulikuwa unajaribu kuja kuchota maji hapa ama kuleta mifugo, unapata wanyama hapa, wanyama kama ndovu, kuna simba, wanyama wale waharibifu sana, wale ambayo hata wewe mwenyewe unaogopa, ng'ombe wanaweza kuliwa na simba. Inooro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Atongoria adini kuma mwena wa Molo kaunti ya Nakuru ni morĩtie aciari makorwo makĩigĩrĩrĩka na njĩra ya gũtara ciana cio mahinda marĩ mothe makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũgĩte na ũregenyũku wa mĩtugo mũingĩ-inĩ. Maugĩte aciari aingĩ nĩ matirikĩte wĩigĩrĩrĩki wao na magatigira arutani wĩra wa ũreri. Matukũ ma tene gũtirĩ mawĩra maingĩ na nĩ ũndũ ũcio mũciari nĩ ahotaga kũgĩa na ihinda rĩa gũikara na ciana ciake na agakĩmaheaga ũhoro wa mũtũrĩre na mambagĩrĩrio harĩa thĩ. No matukũ-inĩ maya tũrĩtwo nĩ tondũ wa mĩhang'o ya mĩethere, mũciari aratwara mwana thukuru na makĩria boarding, na mahinda maingĩ mwana ũcio ndarĩ na mũciari, na hihi rĩrĩa mwana onahinga cukuru oka mũciĩ mũciari agakorwo nĩ ohekete nĩ ũndũ o wa wĩra ũrĩa wake. Nĩ ũndũ ũcio harĩa harĩ itemi rĩa mũciari na rĩa mwarimũ, mahinda maingĩ mwarimũ nĩwe wĩna mwana ũcio. Rĩu ũgakora harĩa rĩngĩ mũciari angĩgĩire kamweke ga gũtarĩra mwana na hihi kũrũnga mĩtugo rĩngĩ na rĩngĩ mahinda macio makaga. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Ben na ndĩ gũkũ mwena wa Moro. Ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kana ũndũ ũrĩa ingiuga mangĩteithĩka nĩ ũhoro wa kwarĩrio nĩ mũciari o kuma harĩa mũciĩ, tondũ ciugo cia mũciari he mwana nĩ ikoragwo cina hinya mũingĩ mũno, tondũ mwana ũcio tũgĩũka kũmuoya tũkoragwo tũhiana ta twĩ mũndũ wa gatatũ, tondũ mwana uma he mũciari athiaga he mwarimũ na rĩu agacoka agoka kanitha. Ngĩona mwana ũcio ndĩmuonaga rĩngĩ rita rĩmwe harĩ wiki na arĩa me boarding rĩngĩ nĩ after 3 months. Ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgeragia gwĩka youth camp tũkamethera atarani na tũkageria kũmarĩria. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari mamenye mena wĩra mũnene mũno wa gũcokia mwana ũcio na mũciĩ, tondũ na ithuĩ twĩ kanitha twamuhe mũtugo wa gĩkanitha nĩ abatiĩ gũcoka kwao no nĩ mũtugo ũrĩa mwega wa kĩmũciĩ kũu kwao. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Nĩithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhaka njuĩrĩ yaku rangi nĩyo twĩtaga dye kana kala, tiga gũikaraga ũgĩcokagĩrĩria o waikaikara ũgĩcokagĩrĩria. Njuĩrĩ yaku nĩ yendaga mburĩki nĩgetha chemicals icio itikamĩhũthie mũno ĩtuĩke ya gũtuĩkanga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thaburi 57 kamuhari ga 11 we Ngai
iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yote nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugiria Ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugoka ucemanie na memereke Inoro FM na ucanjamurwo na nyimbo cia kugoca Ngai ni Helen Muthoni, Stella Wangari na Njia Ndung'u nake DJ Mark George akwa mutukanio wa nyimbo cia kigoco. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutugirie ritwa ria Ngai twi hamwe ndukanatire. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Nyehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩwĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria nina nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 karibu sana ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre gĩthomo-inĩ kĩa Friday na ũgĩikagia request ciaku cia mahoya tondũ nĩtũkũhoya na SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Kĩikanat mũturi wa mũirũ wathi kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya tũkĩambararia watho na kũmwĩra nĩ mwana titherũ nĩ agĩrĩire na tũgĩthiĩ na mbere ngũririkanie kũrĩa kwa Citizen dukani mambo yote ni star 487 star 5 hash makorwo kĩgũra kĩrĩa ũrenda nduka-inĩ ya Quickmart na thogora mũbacĩrĩre tarĩ no ũthure package ya mama soko na ũkorwo ũkĩhonokia mbia ciaku na to ũguo ningĩ nĩ star 487 star 5 hash na wagũra kĩrĩa ũrenda ũkĩarwo mbia iria ũkũrĩha warĩkia kũrĩha ũgakorwo ũkĩrwo harĩa ũkuoya indo ciaku nduka-inĩ ya Quickmart ũkuhĩrĩirie na nĩkĩo tũraiga Citizen Duka the home of discounts. Oh yes, rĩu tũigue rwĩmbo rũrĩa tũtongoria tũgĩthagathega nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na tũkorwo tũkĩharĩria wega tukiuga atiga Jehova ũtoragio kĩũria tũngĩahera tũmũria kĩũria ũmũthĩ no areke na mana titherũ nĩ tondũ mothe mekĩra kwa wega kũrĩ arĩa othe mendete Ngai nama kwa Jehova jikavanelio ni mamuro waliowa elia goro ya kwa Jehova igatorio ni madena madeno
kuria umuthi noreke jiganira na shugo jeraga mekekaga awega kuretekia rurumukia mwathani rubaro ruhutagia hariaho rugaturikania maundu mothe ona gwikuritu toria kururite ona kwina moritu ona ukigerera ruo na mitangiko ni kuri umwe uturirikanagia mahinda-ini mari mothe ati mothe mekiga kwa wega kuri aria mendete mwathani na mwathani arogwigucerera na hutie ona ngoro yaku ona riria muturire waritwa no kaigua to kwenda kuria Ngai kiuria tondu ni manatitherwo ona ni ndana kinya handu hau ona wana kinya handu hau ukaigua na manatitherwo mwathani niki kawiko kawathire ko kai wariganirwo ni ni Ngai tondu wandehire thina ri wandehire ndege mathina maukoria mwathani kiuria onake mwathani ni arahoya muthe ni aratucokeria agatwira mothe mekiga kwa wega kuri aria othe mendete Ngai na mwathani aroturirikana na arotuiguira tha ona ningi arotuonekanira maundu-ini mari mothe na ngomanira mabataro maku ona kuria gutagikinyirika ndira twithagathaage nigetha tuigue kiugo gia gututongoria no mbere yo ndiramenyithio kuria barabara ya Murang'a Road gucoka nginya Thika Road guthie Vangai-ini jamu ni nene muno makiria jamu ni nene hete muno na ni turakiuria ona borithi ya traffic ona ndora twarithia ngari ni wega tucayanire barabara-ini na nigetha ona kuroni atia jamu yakihinguke riria kwagia jamu na economy harugama ona miturire no ikirugamaga
na kwa na ukorwo mundu murwaru yoraguthukia handu thibitari kwaya ukorwo hihi hena mundu ina kabata kana ihenya andu acio magicaro nderio rwa Murang'a Road guthie nginya Thika Road ona ninge guthie nginya Banga-ini na ni twe maundu macio ni gukwagira o wega muno makiria Inoro shesheni hakuena Onekana tuigire kiugo-ini na mahoya-ini maandiko maria megututongoria na ibuku ria keri ria thamaki na ni murango wa 19 muhari wa 14 turikiririe wa 20 ni 2 Kings chapter number 19 verse 14 to verse number 20 na maandiko makoiga nake Hezekia akiyukia marua macio moko-ini ma andu acio mareketio akimathoma agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehova akimakunjura akimaiga mbere ya Jehova na Hezekia akihoera Jehova hau mbere yake akiuga atiri we Jehova wa Ngai wa Isiraeli owe wikaraga gatagati-ini ka makerubi we wiki niwe Ngai mwene mabũrũri mothe maria mathamakagwo gũkũ thĩ na niwe wombire igũrũ na thĩ tega gũtũrĩu we Jehova wĩiguĩre ũhoro ũyũ racuria maitho maku we Jehova wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ ona wĩigue ciugo ici Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo ti-itherũ Jehova thamaki a Ashuri mananina na ndũrĩrĩ ona mabũrũri macio ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ nĩ ũndũ itikoragwo irĩ ngai cia ma no cia wĩra wa moko ma andũ ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu ũtũrute moko-inĩ make nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai o we wiki wari watu wendi wa kũrĩkĩrĩrio koiga hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu akirekania Hezekia akimwira atiri Jehova Ngai wa Isiraeli oigite ũũ kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri nĩ ndaigua ihoya rĩaku rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya rora mũndũ gwĩtwo Hezekia agĩtũmanĩrwo na akerwo maũndũ ũrĩa megũikara na agatũmanĩrwo na akerwo ũhoro ona mũritũ mũno makĩria ona kĩnyararo kĩa Ngai wa Isiraeli na Uria Hezekia kiria neo marua arekio cio mareketio kimakunjura mbere ya Ngai akimatamburukia na tumata tutamburukagie mathina maitho mbere ya Ngai tukera Mwathani nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai na tondu ri iguru na nduonagwo nĩ andũ nĩndagũkaĩra na wethikĩrĩria tondu ndwandeire thĩno na maitia na Hezekia agĩtamburukia marua macio na mbere ya kĩgongona kĩa Ngai nĩũndũ ũrĩkũ ũcio wĩna gũtamburukirie Ngai ĩra Mwathani no Mwathani wĩonanie na andũ Hezekia akinyĩra Mwathani atĩ reke Senakeribu reke mamenye atĩ we wĩ Ngai wa ma gocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ aingĩ ikũnenehia na ĩkaĩra Ngai na akĩra Ngai rĩu ũka na nĩ njũna ũkorwo wĩ hau wĩna ũndũ gũtangĩte no gũthĩnĩtie umenyithie Mwathani ĩra Mwathani ĩra Ngai nĩ kwenda kũrũĩra ĩra Mwathani nĩ ũmũbataire ĩra Mwathani ndoka Mwathani kwĩitũrũra rora maũndũ marĩa mangorete na maya ndũĩrĩra Mwathani hotanĩra Mwathani Ngai ona wĩre Mwathani ta mũhari wa 19 tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ ndagũthaitha ũhonokie ũndute moko-inĩ ma maũndũ macio mangorete nĩgetha andũ othe a thĩ ona mothamaki mothe ma thĩ mamenya atĩ we nĩwe Jehova Ngai waku miaraho ya mũthĩ ihoya na ibataro rĩu wĩna rĩo na rĩrĩa ũikĩtie na ũndũ ũrĩa ũrendegera gwĩkũĩrwo nĩ Ngai ndakwĩra Ngai arokũigua ũkĩhoera ona tũkĩhoya hamwe ona tũgĩthaitha Ngai hamwe Mwathani arokũrũmbũiya na arokuonekania noke na acokie ihoya rĩaku na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩngwenda tũhoe mĩaraho ya ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtũgĩria nĩtwakũgoca nĩtwagũkumia Ngai nĩ wega Ngai kuona atĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo na gwata mahinda maya ũgatwamũrania na ũgatũtigithũkania na makiri maingĩ marĩ ũkiri-inĩ no ithuĩ ũkona tũkorwo twĩho na mũno makĩria tũigue kiugo gĩaku ona mũno makĩria Mwathani tũgũthengere tũkũrehere mathĩna maitũ na mabataro maitũ ĩndĩ mbere nda nĩtũkwenda Mwathani gũcokia ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire ona tũkwenda gũcokia ngatho nĩ marĩa mothe ũgwĩka na marĩa mothe ũgeka ona mbere Mwathani tũhere mehia na mahĩtia maitũ tondũ twĩ nomo mangĩgiria
tũtũgĩria mwathani ona igongona rĩna ihũra rĩrĩtĩkĩrĩke kũrĩ we tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme tũiguĩre tha Ngai wa arĩa marĩ muoyo thakame ya gatũrũme roge igũrũ rĩa ũmwe witũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo rĩu tuoka tũgomanĩte athuri atumia anake na airĩtu na ciana arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ na ciana cia kenge mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha yũke rĩu mahinda-inĩ maya twarehe mabataro maitũ mwathani Ngai mangĩ nĩ twandĩkĩte handũ mangĩ me meciria-inĩ maitũ mangĩ matũthecetio ngoro-inĩ citũ mangĩ ona nĩ matũritũhĩire mangĩ ona nĩ matũrigithĩtie mwathani nĩ tũthukanĩirwo na tũkarigwo nĩ atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ ũka rĩu mwathani ũka nĩ tũgwetereire ũka nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mwathani ũke ũtũrũmbũiye na ũrũmbũiye mabataro maitũ ona ũrũmbũiye mathĩna maitũ mwathani wĩgocithie mwathani Ngai nĩgetha mothamaki mothe na andũ othe mamenye wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ wĩkaga na nĩ ũgwĩka na nĩ ũreka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani rũmbũiya andũ aya kuothe tũgomanĩte mahinda-inĩ maya mwathani Ngai tũgakũrehe mabataro maitũ rũmbũiya andũ aku na gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũkĩre mwathani na nĩgetha tũririkane no tũiguĩre tha tũkĩre mwathani na nĩgetha tũhũnie mwathani Ngai no tũnyotore tũkĩre mwathani na nĩgetha no twĩkĩre hinya wa gũtũũra mwathani nĩ tuonete ruo na tũkagerera thĩna mũingĩ mwathani Ngai ona tũkeyũria ciũria nyingĩ na tũgakũria na tũkarigwo nĩ atĩ na tondũ mwathani nĩ ũkĩte ũka mwathani Ngai ũtũteithie no tũrũmbũiye mwathani rwana ritho rĩa thayũ thĩ arwaru mwathani Ngai angĩ mararigitĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja angĩ gũkũ bũrũri-inĩ angĩ maranyuĩra ndawa mĩciĩ angĩ mwathani ona matiuma harĩa marĩ angĩ mwathani Ngai nĩ mĩrimũ ya kansa ya higo ya mahũri mĩrimũ ya mũtwe ya marũngo ibo kũndũ gũtiganĩte ya meciria gũtukanĩrwo gũteng'era thakame arthritis asthma mũrimũ wa cukari mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrwaragwo mwathani Ngai na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũcerera mwathani ĩtĩkĩra kũhutia arwaru othe ĩtĩkĩra mwathani kũmahonia we nĩwe Ngai ũrĩa ũmahonanagia mahonio mwathani ndario honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ũririkane arĩa othe marigitanaga mwathani na rĩu Ngai nĩ tũgũcayana tũrĩa na arĩa mararĩra mahinda-inĩ maya matigĩtwo nĩ andũ arĩa mena ciũria nyingĩ mwathani no kĩo kĩa mũico nĩwe wĩna kĩo mwathani we umanagĩrĩria na kũhorania na gwĩkĩra na hinya cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya aya maracakaya mararĩra nĩ gũtigwo nĩ aciari ao endũ ao arata ao andũ ao arĩa macianĩirwo nao arĩa metainwo nao arĩa matũranagia nao arĩa marutithanagia wĩra nao mwathani ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ici no mahe thayũ na mahurũkĩte mahurũke ũhoro ũka mwathani ũtũririkane no tũiguĩre tha ũka mwathani no tũhotanire no tũnyamarũre mwathani tũrangĩre no tũgitĩre mogwati nĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ mĩbango mĩũru ũragani nyitano cia kĩahinya kũnyitanwo mĩgwate mwathani kũiywo gũtunywo kũhĩngĩcwo gũkungĩrio hara mwathani Ngai ũka na nĩgetha ũtũrũĩrĩre no tũgitĩre no tũmenyerere ririkana mwathani amaiga ũgitĩri marĩ mbirarũ birithi na arangĩri ũka mwathani na nĩgetha ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩtwaria thakame ya gatũrũme gwatona mĩhaka-inĩ ya bũrũri twatwaregana mahithũkĩra maitho-inĩ imaramari mwathani Ngai nĩtũgũgũthaitha mahinda-inĩ maya mwathani tondũ wa mĩciĩ itũ mĩrũgamie wega ũmĩhande wega ũcokie wendo wa kĩambĩrĩria ũiguano gĩtĩo gũthikanĩrĩria gũkiranĩrĩria ona kwendana maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani nĩtwarehe ona arĩa mareta kwambĩrĩria mĩciĩ ũromaririkana mwathani nĩtũgũcaya ona arĩa singles ũromaririkana mwathani nĩtũgũcaya ona arĩa mararĩra mwathani Ngai ona mena ciana nyinyi ũmaririkane ona arĩa aritũ ũmaririkane atumia mwathani ihinda rĩa kuoka rĩakinya moke na matũũre na ciana ciao nĩtwaregana na ikuũ mwathani cia atumia makĩheo ciana nĩtwaregana na ikuũ cia ciana igĩciarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani arĩa matarĩ ciana ũromaririkana na ũromacerera mwathani tekera kũmaũra gĩconoko gĩa kũnyũrũrio kũnyanarwo kwarĩrwo na thimo mwathani kwarĩrwo na mĩheo mwathani mahũmbĩriri waku na wega waku ũmahe maciaro ma nda yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka mwathani wĩonanie thengia nĩ ciana iria yanĩte kũndũ gũtiganĩte na makĩria rĩu arutwo maracoka thukuru na macokete thukuru na marathiĩ na mbere na gũcoka thukuru ikĩro ciothe cia gĩthomo ũmonekanĩre mwathani tamu ĩno na semester ĩno mwathani Ngai ũheane kĩrĩa gĩothe megũbatara mwathani Ngai na mateithie manyite kĩrĩa marathomithio na gĩthomo kĩu gĩatuĩka gĩa kũmaguna na kũmateithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi kwĩna andũ maretha mawĩra na nĩ magĩte biũ mwathani ũromonekanĩra
kwina andu mena mawira ro mateithia maute wira ucio tari wira kumana ruta kwina andu angi mena biashara irothere mana irogacira kwina angi mwathani mana iga biashara ikono na igacinwo na ikayo na ikanino mwathani maringire kia mariki mwathani Ngai no marie kindu kingi na kingi ithikira mwathani kurikana mabangite kuiga mabiashara marogia na umithio oka mwathani uturumbuye na utumenyerere gatagati-ini gaitu kwina andu mena macira kioto na umaironekana mwathani Ngai ona amejana rumande ro maririkana thiini wa ritwa ria Jesu mwathani mahinda-ini maya mwathani kwina andu mahatiriirio ni mathiri na angi ni mbiro na tubataire mbia tondu thahabu na fedha ni ciaku mwathani tutuge nacio na tuteithie twagia nacio tuihuthire wega mwathani kuriha mathiri kurihwo mathiri kurihana mwathani Ngai ona gukutungata ona gutungatira aria matari thiini wa ritwa ria Jesu uka mwathani we mutumenyereri we mutuonekaniri we mutuhotaniri we muturumbuya we mwathani ukoragwo hamwe na andu aku thiini wa ritwa ria Jesu ukariu mwathani uturirikana uririkane bururi witu no tongoria waguo mahinda maya mwathani mai marurite ukariga tukunyua ki mwathani Ngai turingire kiama mwathani Ngai otakiria waringiire Musa githima-ini kia mara Israeli mai marura maga kunyweka mwathani Ngai ona ithuo turirikane mwathani muturire ukarituha thogora muturire ukahaica muno mwathani gukagia na maundu me magigi njuragano mbukirira cia uteti thigithigi njikanirio ya miario mwathani uthiri moru wa indo cia muingi uitangi wa indo cia muingi ona maundu maingi mekiriga mwathani Ngai na ciraniro itahingaga ukariu mwathani na nigetha wionanie ukariu mwathani na nigetha uturirikane mwathani twania na bururi witu wa Kenya na utongoria waguo kuma president Daktari William Ruto munyinyi wake mwathani Professor Kithure Kindiki mwathani cabinet secretaries principal secretaries mwathani ona governors na nyinyi mwathani twarikana na senators abunge MCAs ariothe mahetwo utongoria ikiro-ini itiganite ro maririkana omahe ugi no menyo no taukwa gututongoria na guthina mbere na gututhamakira tukwenda kurathira bururi witu maundu mega kugacira gukura guthie na mbere kwa economy ona muturire kuhoroha na kwagira mwathani ona tuhoe thayo na guturania thayo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mahinda mama mogwati maingi mwathani Ngai andu maraitana thakame uria mekwenda ndungata ciaku ikoragwo andu a kawaida makoragwo andu maigweta makoragwo mwathani kihoro yukinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu tutongorie no turuirire mwathani tuteithie kwigomania muturire ni tukwihokete ni tugwetereire mwathani kana kanitha waku uria wire na thogora wa muturire mwathani rewa kigura mwathani Ngai mwathani mioyo itu mwathani kugerera mwathani thakame ya murugu Jesu Kristo na tukwenda mwathani Ngai guguthaitha na mahinda mauririkane mwathani aria matahonoketio mahonokie na aria mwathani mahonokete maturie kihonoko mwathani anarikane kanitha waku na ndungata ciaku ukawionania ukoturumbuye maundu-ini mari mothe nitugweteire tukwihokete mwathani rikana na mema bururi-ini ma murimo mwathani marumbuye mamenyagirire monekanagire na matikanariganirwo niwe mari bururi-ini wa ugeni mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu we niwe mwihoko na mwigitio na kirigiriro na thayo witu riu mwathani tukugoca muno na tukwambararia na tugukumia muno makiria mahoya-ini maitu mothe tugithii na mbere guthaitha ona ningi gukwihoka muno makiria utukire na njira ya mwanya na thengio ni mbura iraturiria na ria guthii na mbere na guturiria itikira guthaithika Ngai itikira gutuonekanira itikira mwathani kwa aria mataitwo ni njoi na ndawa cia kurevia maundu mangi lesbianism na maundu maria mangi mothe mwathani marutaga andu wega-ini waku twaregana na mothe-ini wa ritwa ria Jesu tuteithie gukuona tuteithie kuona Kristo ari mutharaba-ini mwathani na riu hamwe na macio mothe Ngai ona kabuni na aromirie tukumenyana na kuriwe ino tuheagwo na mweke wa kuhunjia kiugo giaku na gukigwa na kuhunjia injiri ona ukatukagomanaga hamwe mwathani gugucokeria ngatho mirathime mike maundu mega ririkana chairman Dr. SK Macharia Vice Chairman Mrs. Macharia ona family ya uture wi Ngai na mwathani na murithi na mumamenyereri na mumaturia thengio mwathani ni urugamiriri wa Royal Media kuma MD wa Shira Waruru directors othe ona Fred Afuna wa program na aria kiothe mwathani mahetwo wira wa utongoria kaburi-ini na othe ro maririkana ro meka maundu mega mwathani Ngai riu na rutu wira othe ro maririkana thengio ni inoro rirathime rike maundu mega ni thengio mwathani Ngai ni amatuthikagiriria monekanire no marumbuyagie no gamanage na mabataro-ini mao mwathani Ngai no makinyagirie wega waku ni wega ni amonjithagia guku matheremie na wongerere akiingi mwathani ona memerekeine ona family cioro maririkana no ro meka maundu mega Ngai iguru ria macio mothe
ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire moko-inĩ maku nĩmo tũkwĩneana Mwathani Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũigua rĩu ona mabataro ma matũmĩtwo nĩ andũ aku kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro Keikana ati Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Mwathani ona marĩa mangĩ mekũrana gũkwĩ na marĩa mahitharu tũhingĩrie nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani ĩtĩkĩra gũtwana na ithuĩ Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũmenyerera maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai ona gũtuonekana na gũtwana na ithuĩ na wikendi ĩno ĩ mbere itũ rĩu Mwathani ningĩ tũkiumana tũkĩũndũka nĩ twahoya tha cia rũgendo twererie mĩtino na mogwati Mwathani tũkinye thayũ kũrĩa tũrathi kĩgera maĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũkĩgera rĩera-inĩ tũgĩkua tũgĩtwara tũgĩthiĩ na matwaraga indo icio ciothe Mwathani twaria thakame ya gatũrũme ng'endo-inĩ citũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka twĩkũhoya na macio na marĩa magĩtana kwa Antonio mwena nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ wegai-inĩ waku na wa mũrũguo ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩu nĩ wĩtĩkia atĩ nĩ wahingĩrio mabataro maku na Ngai nĩ egũkuonekanĩra na ũkorwo yau na nĩ ũkwenda kuonokana kũmbũra Jesu nĩ Mwathani ũkuuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjĩkairio mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani amen amen nĩ wega Ngai nĩ awahonokia matũrĩrie kĩhonoko na matũrie wega-inĩ waku na maiyũrĩre na roho waku mũtheru arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 uga amen harĩa hothe ũrĩ na rĩu we wahonoka ũthiĩ ũkiumbũra Jesu nĩ Mwathani wĩtheme itindo cia rĩa tendi ũhoyage mũno ndũgae kinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama in Jesus name amen amen Beni Ndũngũ tarora nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩ ũndehaga mateta na mabata makwa ngĩiturura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimu nĩũyuaga ũkanjokeria na ũgi rĩrĩa ndurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakerererio kũwe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgeragia ngoro yakwa mũthenya niũgeragia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ gwanĩ ndũrĩ muoyo ngagĩrĩirwo nĩ gũkwaga kĩngoro na thakame meia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgeragia ngoro yakwa mũthenya niũgeragia ngoro yakwa mũthenya tarora wone ũtugi waku nĩ ũnũmbũyagia Mwathani na ũkanyamarũra
maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe mwathani aroririkana andu ake na aroigua maoya maitu na turirikane andu aria wakirwo kinjira pore family matigitwo ni andu wa Mr. Gatia na family riu matigitwo ni mamu wao ni rea wa Macharia wa Polycarp riu matigitwo ni mamu wao arohuruka uhoro pore sana na muthemo Njogo wa Icagaciro Mugai ugeithanirie kuria Kiserian no wa PCMF asante sana na kukiagire okwagira Furaje wa Kirere ni damo na muno makiria na Samuel Maina Mataiga na ni ate ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni arũmbũyagia andu ake na kamahotanira maundu-ini mari mothe ona hena family ya Jane wa Irimo wa Njuguna ni tata wa Kiarie wa Munio ni ahurukite na ni ate maka kimuhurukio kiumia tororete na kuri family yothe akuria gutwo gataka gitiha Ngai amumiririe na muhe thayo wake no kage kumurora maundu-ini mari mothe na angi othe maragerera moritu Ngai witu aromuririkana Ngai aromukinyeria wega wake Ngai aromuiguira tha na mumenyagirire na mutongoragie riu na hingo ciothe na kuria gwa view travel wenda kugenda taru weekend ya kinya hatiri undu ungi ni kumariria kugerera 0703 250 0703 254 254 kwa WhatsApp umata umere urenda guthie kuna makuvangire maundu na makurorere were ugithie ukiumagare na maundu maku makiagirire kwagira muno makire gato ikara ciaraniro-ini tutongorio ni Samirogo nigetha njuke nguhe kirathimo ciaraniro cia Jehova ningaga na ningene cia kwihokwo gutire kiugo kia Jehova na kimwanaria gikamucokerera tu ikaraga ciaraniro-ini irawitikio waku wega wone akihingia marĩrĩire aratake indweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ĩmwĩtaga kuga na gwĩka gĩthomaga kiugo kĩa Jehova kĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire ũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku indweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ĩmwĩtaga kuga na gwĩka kũringana na kiugo gĩake na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo gũtũra ciĩranĩro-inĩ cio na Ngai arokũhingĩria arokuonekanĩra akũrũmbũiyo na tũkĩingĩra wikendi atwarane nawe athiĩ nawe agomane na mabataro maku na akũrũmbũyagie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe gĩtwane nawe na gĩtũre nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene imeni njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ gwĩkĩre gũkwĩra na Ngai enda na tũkinyanĩria tuonane Sunday rũcinĩ thaa 10 nginya thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhotheres Gĩatheres Mategares Mehiares Gĩcunjĩres irathimo wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ũrorathimwo nĩ Mwathani
shalom na hatiri udoge na hatiri gaja na mwaka tobe twete mutemi wa njira ihururuka-ini na nigetha maundu magire okwagira uyatagwo Shiroan mutemi njira ihururuka-ini mututhorithi mashama werũ-ini muthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ itherũ mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Hagai aingatwo kwa Iburahĩmu arĩ werũ-inĩ maĩ magĩthira Hagai akĩona ithirĩro rĩao akĩiga mwana handũ harĩ haraya nĩ ruo rwa mũciari ndakamwone agĩkua no etiumoki gwa kĩrĩro kĩao ũkĩmatuthorera gĩthima werũ-inĩ itherũ mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũtemi njĩra ihururuka-inĩ mũtuthorithi mashama werũ-inĩ mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ itherũ mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku mawĩko maku matingĩtarĩrĩka ũhoti waku ũthingithagia nĩ ma mũtemi njĩra ihururuka-ini ũcio nĩwe tũkwenda tũtemere njĩra twarane na ithuĩ aikare na ithuĩ athiĩ na ithuĩ ona twane na ithuĩ tondũ Fidelis Wang'ani ũkacianda thaa 8 nĩ tondũ wa mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 nyite ogeni Jomo wa Nyathira karibu sana Jomo. How are you doing? I'm fine and good. I'm also well. Yes. Na ndi murathime. Ne ameni. Idu kuona uguo. Ndona. Na ngakona nawe murathime. Ameni. Ithuĩ twakirathimo. Amina. Twagĩcia kirathimo. Negwo. Na twagikenera Ngai. Eni. Ne ndu araginya matari arathime. Negwo. No makũrathimo. Meterere. Meterere ikeo kije. Ni tondu riu ri kwiragwo anja ya Ngai nĩ na ameni neterera. Nĩ na asa neterera. Oh. Ameni. Na Jomo kothi akanitha ko. Oti na. Asa ni na asa kana eterera. Ndaikwira. Ameni nĩ kuore gũtuĩke guo. Ndaikwira asa. Kaba kwira we. Nĩ asa. Yarekaga. Angĩrota rĩu angĩrota atĩ nĩ ũkũrathima atĩ ũgĩe na indo ũthiĩ ũkagane rĩ. Nĩ ũkwĩra nĩ ona karoho gaku rĩ. Nĩ aregaga nĩ ga mũndũ aca. Akwĩra bo ikarange. Ũcenjie mĩgende. Ũcenjie mĩgende rĩ. One hu. Ngũrathime. Ĩnĩ hu. Ĩnĩ hu. Nĩ tuoka. Oh yes. Nĩ ũndũ wa kwĩhũria. Nĩguo. Mũhiki wakwa ndiramenya harĩa arĩ. Nĩgũka. Yũria harĩa nĩ aranunuha. Aya. Mwena ũrĩa ũngĩ. Ndaina mwĩrĩ mwega. Nĩ amũkĩre onio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwa kũrĩa atĩ kũhununuha ti kũrwara. Nĩ to kũrĩania. Gĩa na weekend njega. Nĩ ngora kũingĩra mbara-inĩ itegũkorwo ho. Nĩ kĩrwo. Tigĩra mbara ĩyo ene. Asante. Thank you. Thank you. mashama werũ-inĩ mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ itherũ mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku